DCI, the National Police Service, are confident that they will make a breakthrough. Wakiri Mathew Mbobu ahurirwo rithathi ari ngari-ini yake barabara-ini ya Magadi ni mwikuirwo wakuitwo ni nduthi hwaini wa muthenya wa Jumaine. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Nwega muno Wangui wa Mwangi. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua augĩte atĩ agĩkayũkia wathani wa bũrũri thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 nĩ agateanĩria igoti rĩa nyũmba rĩrĩa rĩkoretwo rĩkĩrengwo aruti a wĩra bũrũri-inĩ nĩguo gũkinyanĩria waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ. Akĩaria arĩ kanitha-inĩ wa PCEA Rũrĩng'ũ, Gachagua ũrĩa ũigwĩkĩte agĩtarĩria kĩoneki yake agĩgatuĩka president augĩte atĩ nĩ akaneana nyũmba ici moko-inĩ ma thirikari cia county na atĩ gũtigakorwo na ciĩko cia ũnyitani mĩgwate. Wewe Kaongo, wewe Zakayo. Muthenya wa kiumia thiko ya kerĩ kĩrũmanĩrĩrio mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua aende asiende anyitanĩire na atongoria aruna ake kũhungura matũra ma Gĩthũrai Nairobi, akahungura Gacarage na Mũrũka Mũrang'a, akĩhũragĩra ndebe na kwendia kĩoneki gĩake. Mũrũka munasemaje? Gachagua no athiĩte na mbere na kampeni ya kũmatha kura cia gĩthurano gĩũkĩte kĩa mwaka wa 2027. Usalama, nataka nitengeneze usalama ya Kenya. Rigiji ataweza hawezi? Anaweza hawezi? Na mnajua mimi nikisimama na huyu Kasongo nitamkimbiza kama baiskeli ya kuibiwa. Lakini habari ni kwamba hata ukifanya hivyo bado watakupeleka nyumbani 2027. Akiaria kanitha-inĩ wa PCEA Rũrĩng'ũ mwena wa Nyeri, Rigathi augĩte ndagwĩka kampeni na ciĩranĩro atakahota kũhingĩria a Kenya kuona bũrũri ndũrĩ na mbeca. Why does Rigathi Gachagua want to be president? I don't want to promise you lies that I'll build roads, I'll build dams, I'll connect electricity. Those are lies. The country is almost broke. We have a debt of 12 trillion. So telling people I'll do this, I'll do that, I'll do that, they won't. If Kenyans elect me as president, Mungu akikubali, I don't want to promise lies to the people of Kenya. I want to do only one thing, to restore the Kenyan state to where Mwai Kibaki left us. Augĩte harĩ maũndũ marĩa agateanĩria nĩ igoti rĩa waki wa nyũmba, akiuga akanengira nyũmba icio thirikari cia county nĩguo gũciramata na oho kũgacĩrithia rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ. Rigathi Gachagua will restore the dignity of the payslip by scrapping the first day the housing levy and handing over all those houses to the county governments to manage them, collect rent and pay back all those whose money was deducted. Kũrũmĩrĩra mathĩna marĩa makoretwo magũmĩire rũhonge rwa gĩthomo, augĩte nĩ agatigĩrĩra gĩthomo nĩ gĩacoka harĩa kĩarĩ hĩndĩ ya President mũhurũku Mwai Kibaki. So that when you have a card and you go to hospital, you are treated and you go home. Restore the education system. Free primary education that Mwai Kibaki gave us. Make sure we restore the university financing model so that our children can get education which is an equalizer. Hadi ni Inooro TV kumaka untea Nyeri, Jeta Theuri wa Bogo. Nwega muno Theuri wa Bogo nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Nĩ ngwenda twambe tũkire rohani tũgĩcokeria nĩ gũkũmenyithia ciĩgiĩ ũhoro wa andũ acio tũgũkwĩrĩte erĩ marakuire na mutino ũrahanĩkire gatagatĩ ka ngari cia mĩraa o ũndũ ũmwe na ngari cia andũ kĩũmbe na kibikibi harĩa makutano ma Mwea. Icio tũgũcokeria nĩcio reke twambe twĩkĩrie maya ũrĩa ũrĩa nĩ mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma Inooro rũcinĩ. Back to school is here. Citizen Duka has every
Everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Hamaretwa makwa nĩ hana wango kana nyina wa Feithi kuma Mutonya. Ndatũire ndĩrirĩirie kũgũra buroti no nĩ ũndũ ũrĩa na hau thutha ndatete mbeca ngĩgeria kũigithia ngaigua guoya. Nĩ ndoire ikinya ngĩũka gũkũ gwa Top Care na makĩndarĩria mĩtaratara mĩega ya kũgũra mĩgũnda. Na rĩrĩa ndonire nĩ ehokeku rĩ ngĩmageria na kũgũra buroti ĩmwe ndore kana nĩ mekũhe title deed. Nĩ maheire title deed o ta ũrĩa twarĩkanĩire na rĩu nĩ ngũrĩte buroti 10 na title deed ciakwa ciothe nĩcio ici. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Josca Kagudo Road tukakwenderia 395,000. Tuhorere thimo 0708 000 999. Top Care ni muciĩ waku mwehokeku wa uigithia. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Atumia nĩo ituge itemi rĩao rĩtingĩhũthĩrĩrio. Makoragwo mekĩrĩte ngũbia nyingĩ no matuĩke kĩrĩa gĩothe manenda gũtuĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe. Kuma mĩgũnda-inĩ nginyagia biacara-inĩ. Gaka ndĩrendia 150. Harĩa hothe moko mao mahutia hatarĩ nganja matigaga rũri rwa gũtũra. Mehotanĩire ngathĩ-inĩ nyingĩ makĩrũmĩrĩra nginyo cia arĩa maturire gacĩra mbere yao. Nyitanagĩra na Gathoni wa Njehia o mũthenya wa mwambĩrĩrio mohoro-inĩ ma Inooro ta 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya Itugi. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania andũ erĩ nĩ marakuire hau thutha wa mũtino ũrĩa ũrakuruhanĩtie ngari cia mĩraa na ngari cia andũ kĩũmbe na kibikibi bara-inĩ nene ya Embu Mwea harĩa mwena wa Makutano. Kũringana na arĩa mareoneire nĩ atĩ andũ aya erĩ marakuanĩte na nduthi na nĩo marakuire hau thutha wa ngari ĩno ya mĩraa na ĩrĩa ĩrarĩ na thibindi ya igũrũ gũte mwerekera na kũgũtha ĩngĩ na gũkururia nduthi. Mũndũ ũngĩ ũmwe arakuire akĩamũkĩra ũrigiti. Aikari maugĩte atĩ mĩtino mĩingĩ nĩ ĩkoretwo ĩkĩhanĩka mwena ũyũ makĩũria ahũthĩri a barabara kũgĩa na ũigĩrĩrĩki. Kuma na ngari cia mĩraa igĩrĩ cigũcindanĩte mũno na thaa iria cigũikũrũkĩte haha kuma VI nginya Makutano kuma na mũndũ wa nduthi akwambatĩte na tukutuku mũndũ wa nduthi overtake tukutuku na kumbe ngari cia mĩraa to cigũtwaranĩte raini-inĩ ĩmwe
na kabara gaka nĩ gaceke mũno no ka mũndũ wa nduthi oka akunĩto ngari ciate control ciagaragara andũ erĩ makua hau mũndũ wa nduthi akua hau na mũndũ mwa ngari acio angĩ nĩ matwara Hazitek thibitarĩ nĩ hĩndĩ mararigito ngari icio cierĩ cia probox cikumĩte na gũkũ mwena wa Meru ciacamania haha barabara ciũkĩte ihenya ciacamania na nduthi ĩgĩthiĩ gũcoka mwena ũyũ nayo ĩno ya mũgũkanio ya mũringa ĩno ya mũgũkeno yuma mwena ũyũ ũngĩ rĩu nĩcio ciatũma mũtino ũyũ hanĩke tondũ rĩu nĩ wacoka gwoka ngari iria cikumĩte thutha iteng'erete ciagĩũka ciakĩhĩngĩcwo gwathiĩ ũguo twoka twakora andũ nĩ makuĩte arĩa angĩ me thibitarĩ na ngari ciothe iharaganĩte gũkũ kũharagana ithuĩ nĩ tũrahoya njĩra ĩno nĩ tũkoretwo na thĩna mũingĩ mũno nĩ tũcaĩte tani mwana wakwa nĩ akuĩrĩirio bara ĩno nĩ ũndũ wa accident ithuĩ nĩ tũrahoya twĩkĩrĩrwo kĩrĩa na riboti yo igie mutino cio wa nduthi ũndũ na ngari cia mĩrani yatiriha mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara mohoro mangĩ kumamũkĩra na cihanda thaa ithano na hĩndĩ ĩkoragwo arĩ hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku tabarĩra ya uge waku ũkaga thaa ithano nginyagia thaa mũgwanja no ino rĩu rĩrorera itagwo inoro rũcinĩ rĩa njagia thinacara nginyagia hĩndĩ ya cirihanda thia thatu na Kamau Akang'ethe mwarimu Weston nĩgeithĩka mũno mũndũ gwĩtwo ngure wa mũgwara njĩra Manchester United nĩ sawa mũndũ ũngĩ wĩtagwo Lawrence wa kutucio nĩ shabiki wa Arsenal arera andũ a Arsenal arera andũ a Manchester tiru areita Foden haya kana Haaland areita Foden Haaland niguo areita Lawrence we cogotha tu nĩ ũrĩkorwo haya mũndũ gwĩtwo Dan Mũkũrĩo wake nditugeithĩka mũno ũregetereire ngathĩti gĩthambo the Mango Farm geithĩka mũno mwarimu Jago nĩgeithĩka mũno na njĩra ira mũrari kũrĩa ũratirie na Kristo akũrĩtwo Kirogo Gathero na Gĩtige Catholic Church kũrĩa ũratindire kuo na kũu nĩ mũciĩ kwa mũndũ gwĩtwo Mashawa Amazing ndũkĩgeithĩke mũno wĩ harĩa Gĩkomba Charles Wango ndũgeithĩka mũno ũranjĩra geithia Kamau na raigaira aya wĩ shabiki wa Manchester United mũndũ gwĩtwo Charles Wango ndũgakĩmake no ũrakiuga atĩ ndona ũrakiuga no ũgeithirio Kamau na ũgakĩũria nyũmba icio kakũragĩthia atĩa Joka wa Gĩthugundĩrĩ cio na geithĩka mũno ũraigaira nĩ ũreroreire nĩ ũrathikĩrĩirie ngogo yothe na irarĩ top no kaiga tũgĩa na wiki njega na mũndũ gwĩtwo Joka wa Gĩthugundĩrĩ gĩa na mũthenya mwega na weekend na kiumia kĩerũ gĩũkĩte mwarimu Joyce geithĩka mũno mwarimu Joyce ndũng'ũ wa kũrĩa Gatamayo Boys geithĩka mũno ranjĩra ngũgeithĩrie Mr Kamau na walimu wote wa Gatamayo Boys na tũgĩa na mũthenya mwega andũ a Gatamayo geithĩkai mũno na ngũcianga twĩko mũthainĩ twashindaga Gatamayo by the way twĩko mũthai Boys nĩ twashindaga Gatamayo haya gĩtagwo beta best na geithĩka mũno ndakwĩna etereire ngathĩti na u mũndũ gwĩtwo reke heo ndagĩka ĩmwe tuthi harĩa ha YouTube tondũ ndareka gũthi ha YouTube nĩ ngũhũrwo nĩ andũ a kũrĩa YouTube Frida Kiambi geithĩka mũno Mandhush geithĩka mũno Grace Kamau Millicent wa Goi and Georges David Lairo mũndũ gwĩtwo Ivantas Derito the Mukurias geithĩkai mũno mwĩ Doha na mũndũ gwĩtwo Simon Njoroge na Sara Gathoni ona geithĩkĩra oro hau na Simon Njoroge uraiga tuko ndani na usalimie watu wa Nakuru Kamau oe ngwanjĩrĩria hau watigĩra na Ikuru na ya kwa gũkorwo ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ family ya mũthuri ũgwĩtwo Gilbert Kafage ndĩmũtũmĩre message haha nĩ mũndũ ũretwo Esther Kafage ekũrĩa na Ikuru mũthuri ũcio nĩ arahurũkire nĩ mũthuri ũrutĩte wĩra mũingĩ mũno wotongoria kũrĩa mwena wa Naikuru gũteithĩrĩria andũ gũikarania na thayũ na gũtungatĩra bũrũri na rũrĩrĩ koguo kũrĩ family ya Kafage poleni sana nĩ akuma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Nakuru County njĩtĩkĩria nyitania na yarĩrĩ na negetio kĩnene mũthuri gwĩtwo Haron Mburu kana ithe wa Mwaura we arutaga wĩra Marigiti na kon aimĩte Ting'ang'a magĩcoka magĩthiĩ kũrĩ to langa gũkũ gwĩtwo langa gwa Fegi kĩrĩma kũrĩa Naikuru nĩ kũrĩ langa ajira ndiratũmĩrwo ndũmĩrĩri ona ngero arĩ ũmwe wa arũmĩrĩri andũ metaga Kilo Self Help Group na tũgakiuga pole sana kũrĩ baba Mwaura atĩ mũthuri ũcio rĩ na ararĩ shabiki witũ mũno oĩkaine na kũruta wĩra Marigiti na ararĩ shabiki witũ wa Inoro Rũcinĩ na aimĩte Ting'ang'a magĩthiĩ kũu gwĩtagwo langa kwa Fegi kũrĩa kĩrĩma Naikuru poleni sana family ya ithe wa Mwaura niwe witagwo mũndũ gwĩtwo Haroni Mburu mũndũ gwĩtwo Baba Jao arauga tũgeithĩke rũcinĩ na etereire magathĩti ũcio ũngĩ woka nĩ mwarimu Mogo arĩ kũrĩa Gatondo South arauga arutani othe rũcinĩ good morning he mũndũ wĩtagwo Kĩrũki wa Kano kuma kũrĩa Nyĩrĩ aranjĩrĩte mũthenya wa ira ngũgeithia mũno rũcinĩ Kĩrũki wa kĩama gĩa Kano
kuma kuria Nyeri na thengio muno kiruki hakanu kuma Nyeri. Gethi cio Mr. Getheji ciauma riri ciauma kuria Washington DC mundu waciki haha Kawaru na ranjira etagwo Kigunyo ritoreka ni Kigunyo kuma Olympia Washington ajira Kamau Geithia Njoroge wa Getheji uyu ni Kigunyo kuma Olympia Washington Roshine Rwega etagwo Kigunyo ritoreka ni Kigunyo kuma Olympia Washington Washington ni US na riro ndoge guongerera waritwa riake tondu etagwo Kigunyo na kwiragwo ati Kigunyo kanyoni karego kagira tene ni kari ya Kigunyo ukirore ndugakirio ni tonyoni twaku America yakigeithike Kigunyo kuma Olympia Washington ne thinacara na nuthu korona twitekerio tuikerie tucoke tukeheo jahiko nigetha twote Kũmuramura Magathĩti maya maria mandikitwo na Gĩthũngũ na tukorwo tukimamuramura na Gĩkũyũ ta uria ciandikitwo tiga atari kuongerera kana kuruta o tiga kunokoreria na ti ciothe na gutenderia iria ibatie na ti ndeto ciothe ni imwe na imwe ndigitwo Kũmuramura ti guthoma ukoya icio kanokoreria icio gatenderia icio kaunera maitho icio ni gutire kuna ritho no nginya ciothe igwetwo tutangigithoma cio kunokoreria nikuo kunokoreria nikuo turega guthoma auctioneers niki tutigithoma ngathĩti yothe nima kama ni roigwa mundu akwandikire akwirite atiriri kana akwandikira text ati tatengerai uthie page ya kama uone uri arumitwo kana uthie page ya Njoroge wa Getheji uone uri arumitwo ndakirwo ndireyuria atiriri yani tukenaga hindira mundu ethina-ini hindira wi thina-ini niguo ingiona thayu hindira nita keisho ndiri kwariria tondu nikio kindu ndirathomera wega ni ngwenda kurikira nigetha ngahota gukorwo ndina riri ndina authority ya kwaria horo cio wa online ri katambe tuthie ngathĩti-ini condition ni hakwa kwaria mari mayapio no ni ndiko social media ni ndikoro ko ko ni hinya muno nyone ndumiriri ya kunjira taguthuka hana tondu igiamba njuria mundu ucio ndiraguneka naki tigo gweru social media kuhana ni bia cigana ciekuo nguheo social media kuhana atiriri tondu ningira maseka undu ajokerie uru he mundu ta Jimmy uguthia koe aga screenshot agacaria comments na likes na shares nako shares go share gatoriro andu ari ange gusambaza riu mwisho ri he mushara wiho nothing do you satisfaction ira yumanaga na irumi ni Njoroge ndira na maundu mararehe mbia kabandinde mugunda ngirima taru ni ndirarima na guku na roko very good na ni uri ndwara ndina bebe ruku no ngwire undware kabandinde ku ngirimira bebe ciakwa kana ndinde Gĩthũngũri ngikama iria riakwa niguo kana ndinde kuria riri kuria Chaka ngiaka buroti ciakwa madamo ni tukumarora tondu muthi tukurora horo wa riri no mweri uyu ni wa kurora suicide no horo wa andu kwiruta muoyo na kuongereka gwaciko cia kwiruta muoyo mamwe ni maracunguririo ni irumi icio na kunyirurio na kwagirwo no igwa ngiuga no turaiteka riu ni ndire na time iyo yakira time ira ndina ni nini na maundu maria ndenda kwa achieve ni maingi ni ndirumanaga tondu ati ndi mwega ni kumenya ati irumi no effect ya irumi cia kora cigeka mundu ungi ngathĩti ya The Nation iratwira atiriri indo cia bata muno cia bururi ta mutambo wa e-citizen na mitambo ya kiriu yohoro wa ũgima wa mwiri na thugure ya thirikari cie moko-ini ma andu kiumbe itire moko-ini ma thirikari na korati katire abunge na muthuri mwa mathabu ma thirikari maindo cia thirikari arori atiriri tutigiko twigite bururi witu ugwatine munene muno ikoro mbeca itiragerera handu hamwe maundu kana tukiga maundu ndamini information kana data ya andu aya bado iragerera moko-ini ma andu kiumbe aria thirikari no irathi na mbena gukaneka there is despite government denial is increasingly coming under scrutiny andu marori aciuria tondu handu haha hena mbeca nyingi muno citu
handu ha hena ciuria cia security ya data eno maundu maya maito me mitambo-ini eno ri ugiteri wamo uhana atia riu ni turakirwo kambuni imwe iria cina cina motungata maya moko-ini mao na aria mena maundu maya ma bururi hena kambuni retwo Convergence Network Solutions shareholder ino ina mundu retwo Abdullahi Sheikh ucio ni mundu kiumbe he kambuni ngeretwo Apeiro Limited ino ina mundu wa kuma uthamaki wa Imarati za Kiarabu uretwo Tahanun bin Zaid Al Nahyan hena ngeretwo Webmasters Limited iria yokire na Citizen moko-ini ma James Ayugi tuthie page 4 tugame page 4 gunya mbejere mwiroreri imwe cia kambuni kana imwe cia andu aria mena mitambo imwe ya mitambo iria irahuthika muno bururi-ini wa Kenya gwika maundu manene muno ma Kenya no ndiri moko-ini maitu tareke ngwire mwiroreri kambuni itagwo kana mutambo itagwo e-Citizen ungi witagwo Electronic Government Payment System ino nio andu akaunti marero nao mari hage nayo kana mbeca ciothe irihagwo kou iyo ingi ni the NTSA nona NTSA kamau iyo ingi ni SHA na iri ingi riu irakimakia andu ri IBC servers are not cited in Kenya. Servers cia committee ya ithurano bururi-ini itikoragwo guku na turero haha ati thirikari ihuthirite mabilioni ma mbeca ku digitize maundu magitwarane na mitambo ya kiriu no wona tothira mbeca icio ri thirikari maundu macio ndiri na control yamo turathira mabilioni ma mbeca no ineto kambuni cia andu kiumbe tariu ungethie kuria kwa mutambo ucio wambiriria naguo wa e-Citizen ri kwina makiria ma motungata ma thirikari 20,000 ta imagine kindu githe rafara kuma ID kuma bathi kuma death certificate kuma kila kindu uragerera kou maundu 20,000 ni kuga o muthenya he mbeca nyingi muno cingiraga thiini wa mutambo wa e-Citizen no mutambo ucio nduri na thirikari wina andu kiumbe acio twakwirania ni ugukora makiria ma honge department cia thirikari maundu maingi ma thirikari makiria ma maundu 100 nimo mau maciarite mawira makiria ma 20,000 maria mari thiini wa mutambo ucio utari moko-ini maitu waziri wa kigina ugwitwo John Badi ni ahithuririe kuri mweri wa ati kuri mweri wena mwaka wa 2022 mutambo wa EGPS ni uyu thirikari cia kaunti iratinde kwihũthĩraga gwĩka thũgũrĩ ni wagũrirwo ciringi milioni 375 mweri wena 2022 kururĩra hau no mutambo ucio ndũrĩ moko-ini ma thirikari Njoroge ni wagũra ng'ombe no tiwo mikamaga no wagũra mũgũnda no tiwo ena taito wena ngari no ndũrĩ logbook ina mũndũ ũngĩ ngari one yaku wena nduthi no logbook tu uko nayo rukora tukatirire kuna kindu kira thirikari nirageria gwitatereka igate taru information itu yothe ya ugima wa mwiriri igagwo kindu gitagwo sovereign health cloud hosted within the country ati cigagwo uko Kenya ati na itingikorwo na thina Duale ni Duale uraiga uguo Duale araiga atirire ati kuringana na watho wa itagwo Data Protection and Digital Health Act ati information yo no nego muthuri wa maundu ma thirikari Auditor General mathabu ma thirikari eto Nancy Gathungu na several government experts ni marariza alarm maraiga ti hega tuthie page 2 ndeto cia wakiri uria uretwo Mathew Mbobu wakiri Mathew Mbobu Njoroge ri ni araikaraga muturire wa utheri na nduma mithece iri arari na mithece iri mwena umwe arari na utheri mwena ungi ni kurari na nduma na ni wakiri ngatheti iroiga araikaraga muturire ugwati ni arathakaga na mbeca cia andu ni aramenyaga na thu nyingi no agathio na mbere taru turero haha atiriri wakiri ni kuragwo ragirwo wakiri uyu ni meguthii handu makendaniria mugunda wi kuria Karen wa ciringi milioni 250 na mbeca ciothe igitumwa akaunti-ini yake ito niguo makiri mekaga mbeca ituma kwi wakiri ageka atiri Kamau tarore wikaga ukigura mugunda ri uthia kwi wakiri akorwo akimenya atiriri ni akurenga ciake 5% kana percent fulani broker iria ciothe ciari na cietikitio kugura mugunda na iri gukinyira muguri wendia anengerwo milioni 250 ciothe igitirirwo akaunti-ini yake ri aneanire 2 milioni 153 agetigwo na milioni 97 kogo nona ungeka 153 plus 97 ri
Nĩ 2 nĩ kira nĩ milioni 210 nĩguo nĩ ciagĩrwo kwa milioni 250 Njoroge nĩ ndagĩtigwo na kadhaa aneanire 153 million agĩtigwo na 97 million aneanire 153 agĩtigwo na 97 reke ngwĩre we yarĩmbĩte aheagwo kĩ hau arĩaga rĩrĩ ciake arĩaga gakũmi harĩ na 10 ciake no nĩ atigwo na ciene cigana ciothe atigwo na milioni 97 icio nĩ ciene tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ eheretie ciake kana iria agĩrĩire kũrĩha 10 kana iria agĩrĩire kuoya 10 nĩ eheretie rĩu ici 97 nĩ atigwo na ciake atĩa nacio nĩ arega nacio atĩ nĩ security yake for legal fees and costs atĩrĩrĩ Kamau wanjĩra mũgũnda wendetio 250 tiguo 250 rĩ ũngĩtaranĩria 153 na 97 rĩ nĩ 240 haya nĩ 250 nĩma arega nacio na agĩrĩire kũruta ciake tu atige 97 agĩrĩirwo arute ciake milioni 8 na ngiri 700 8.7 aneane balance ya 88.3 million kũrĩ andũ maretwo Corat Africa nĩ tondũ Kamau no ngĩkĩnjĩra rĩ 97 no cikorwo nĩ security kweli acha koguo ciake nĩ 8.7 million haya ici 88.3 gũtwara kũ nĩ arega nacio ndirakwĩra nginyerwo nĩ igoti ndaraneana haya nĩ wakiri ũrarĩ na ũtũro wa nduma na ũtheri arega na mbeca ciene and he was reckless enough to sabotage them through dishonesty kuhenania na kuhuthira ndwe nĩoĩ watho itiguo ndukugwa arahuthira watho ucio kwitongia nĩ wĩtagwo unethical mwathiĩ mweka deal nake cia mbeca nyingĩ agakũrũga ndanyita rĩu Kamau akarũga andũ mwahũra deal nake wakiri ũyũ kũrĩ hĩndĩ kũratuĩka mabũnjire document cia mũgũnda na mũndũ woragirwo wetagwo Jacob Juma nĩũrikana Jacob Juma ndamũririkana okay ũrĩa watongete kũhĩtũkĩra blaster and brinkmanship mũgũnda wa ĩka mũgwanja wĩ harĩa Roreco nĩ ngathĩti ĩro igana tũrathoma ngathĩti ya Daily Nation mũndũ ũngĩenda confirm Juma nĩ athire magĩthondeka maratathi ma ngukumio na Juma akiuga nĩwe mwene mũgũnda ũcio wa Roreco okay wakiri ũyũ nĩ acokire agĩtwarĩra Juma mbirũ akĩmũra nĩ ũndũ wa wĩra ũcio twaruta nĩ wagĩrĩirwo une milioni 5 na ngiri 500 akĩrwo aca tũrakũne milioni 1 ti milioni 5 nĩ wakiri ũraikaraga mũtũrĩre wa ũtheri na nduma na nĩ wega kwamba gũtarĩria atĩrĩrĩ Jacob Juma akuire o ũrĩa ũyũ arakuire nĩguo ĩthitiguo o njibara ĩyo wakiri ũyũ gwĩtwo Mbobu kũrĩ January ya 2024 nĩ athire gwa Shylock agĩkomba ciringi milioni 11 iria ciarĩ na interest ya 15% per month akomba milioni 11 gwa Shylock acokagia na 15% per month na ngerega gũcokia per month ĩkĩongerera na 5% every week Shylock akamatire itherũ agĩũka kũrĩkia kũrĩha rĩ by the time he repaid arĩhire milioni 26 no Shylock akĩmwĩra ti milioni 26 nĩ milioni 70 ũrandĩha kuma milioni 11 ciathiĩ nginya milioni 70 citarĩtwo nginya penalty. The Shylock saga revealed a man scrambling to stay financially afloat. Kĩndũ kĩa Shylock nĩ kĩonania mũndũ ndarĩ na mbeca nĩ kũgeria arageria gũcaria mbeca cia kwĩiga muoyo. With each gamble pushing him closer to the edge. Na mathire mũno mamũtindĩkĩte na kũmũtengeria mũno. Tarĩkĩrĩria hau kĩanda. His violent death gĩkuũ gĩkĩ gĩake kĩa kũragwo echoes the shadows he chose to inhabit where money, power and law intersected dangerously. Anjita mũhoro wa mbeca hinya na watho like Jacob Juma's before him. Mbobu's brilliance and audacity could not shield him from the risk he courted. Koguo nĩ mũndũ rathaka no tũro mũno hĩndĩ ũkwanjia gũtunya andũ mbia hĩndĩ ũkwanjia gwĩkora wĩna dirty deals ndũmenyaga gwati ũngiuma mwena ũrĩkũ nĩ mũhĩtaniri na ũyũ nĩ ũkonirie ũyũ nĩ ũhenirie ũyũ nĩ mũhĩtani ndũngĩmenya atĩrĩrĩ thũ ĩkoima mwena ũrĩkũ no kũratuĩka ndarĩ aribota gwa borithi handũ enderio mĩkana kana handũ arethwo
no hena andu atatu maranyititwo ngatheti-ini ya Daily Nation page 3 maki nigetha morio ciuria cia kuragwo kwa wakiri uyu na andu acio atatu ni mararekirio andu acio atatu ni ya ni mundu gwitwo riri George Wainaina one secretary general wake makia Kanu ni ararekirio na mararekirio gwatuika borithi matire na wira wa kuigana wa kumohithania na gikuo kiu kia mundu gwitwo Mbobu tondu Wainaina ngewa na ningumumenya ri ararire borithi atiriri nie ni wanito cemani na Mbobu haria twina mundu gwitwo Gicui haria mukao wi hake ndithiti hake nda Sagrete na ithe no rajitwarire tondu tacemani na mundu twathoma nake mundu murutagira wira with his employee na he had gone to meet the hotel where they told someone marutaga na wira and the two he had met Mbobu for lunch. The two had started at the University of Nairobi and lived in the same neighborhood in Karen. Na muthenya wa ira ngewa Wainaina nereria ngatheti ya Nation itua riu ria kumunyitanira amumakirie muno na mamunyitire na njira ya kumuconorithia kuri family yake kuri arata matambite gwika uthuthuria arafu borithi magithi kuga ati tondu ni mamune na milioni 50 ri gwake muciiri icio ingi ni iria mundu igaga ni cia sefu na mundu igaga defu-ini yake no ngewa ni arauga atiriri wakiri wake Musa Maulidi ni ararumirira uhoro wa mbeca icio akorirwo nacio gwake mucii ciringi milioni 50 tume hau Njoroge tuthie ndeto ingi page 6 ya gatheti ya Daily Nation umuthi Jumatatu mweri 15 mwandikani wa mwarimu etagwo TSC ni okite na mawatho meru maria meko makirugamirira uri arimu marathamio macukuru riu kwaragira ni mena kuma umuthi arimu ni megwitikirio kwa apply online uhoro wa gucenjia thukuru kana go transfer thukuru na no mucenjanie na mwarimu digitally taruka mau no korwo we wakuna igitigwo swap siri gwika atia ni kucenjania you can swap no wire mwarimu we waku we na ndi wa guku tutigecenjanie thukuru ciothe ni 32 Kenya yothe na thini wa mutaratara uyu mweru wa TSC wa thama ya arimu ri ni marenda go focus na fairness utie kuhinyiriria medical considerations na to ensure continuity of learning gukorwo ati cukuru ndekwaga mwarimu wa subjective fulani haya mwarimu agikorwo hihi heho ni mutoragia kana rugari ni mutoragia kana ndagitari ni ugite mwarimu ucio ndabatie gukorwo akiruta wira kuna no ndagitari oige Njoroge ti mwarimu auge ati ni ndihota kuruta wira kundu kweriwa arafu ndungi kuongerera uguo oiga mwarimu ti akaiga ati kuria headquarter ati nenda gucenjia thukuru mundu rio mwe muno ni supervisor wake kuma head teacher acio nio makoi ndui kama kurire mehohoyagia matenda kuruta wira riu ucio wina mwihohoio ri athie kwihohoia ati ni murwaru ri no ginya wa mbere arehe report kuma kuri registered doctors ndagokena ndagitari wake uguo ni ukorwo na registered doctor ucoke uri okuga ri mwarimu waku ria munene wa thukuru akorwo ni onete uguo local supervisor uri tugende ta mwarimu uri akurugamirire thukuru iri ri na county or sub county directors local supervisors know the teachers better Eneo headmaster ni yako. Ona ithio ane naito ni matowe. Gukira TSC. Ni yako we muno. Munene waku agiru arute ka report ga kuri. Ni ukaheana. Ni akomenya uyu ri. Uyu Jumatatu ahanago. Uyu Friday akoragwo hano. Uyu Egogo yo akoragwo. Uyu sports ri. Ino kama uyu muthe niguo ndirani na miaka 10 kuria ndaingiria kuguru gwakwa gukoro media. Karibu sana. Royal media inoro ri anjiririe October. No kuma ria twokire nigetha twiharirie kwanjiriria inoro ri 10 years ago umuthe niguo miaka 10 irathira ria ndaingirie kuguru gwakwa ria mbere. Gukoro Royal media. Congrats. Riu turakiroha atiriri. Mwarimu niguo guguka riu mawatho macio. Mathew maguthamia mwarimu na thameno ri ti ati ni wandike tha icio thamio rucio acha watho ugite ati kama watho ugite wandikwo handu kana watoro handu ri no ucenjie thukuru after miaka 5 no ruona itatu under special circumstances no ucenjie no apply gucenjia na ni wega twira mwirore ri tondu ndeto ici ti ithuĩ tuoka nacio ndeto ici ciumite kuri Teachers Service Commission. Hai na tuthie page 8 ni hode page 8 kama ni uri thuti ya jeans acha
nianga no nyende ndona yagirire muthuri uyu muno thuti ya jeans ni rire ino bica ni hindi ria Rigathi wa Gachagua acokaga guku bururi-ini August mweri 21 neguo kuma kuri America okire kirite thuti ya jeans na ngofia ino no rucio ticio gikirirwo ni ati Rigathi wa Gachagua ni ara declare riu ni athite na mbere na gwikirira ndeto atiriri ni akarugama giti gia president na arunake hakuhi mako makimutindikiriria rugame tondu maraiga atiriri aya angi ni marenda giti no marenda giti weo manengerete etiguo ha riu ndeke tukithomera rugano rwandikitwo atiriri araugire muthenya wa ira ni araugire kana ni akoretwo akiaria o hindi ati ni akarugama giti gia president na kaiga we niwe wina rithathi ya kiuteti iria ngeheria president ira wekuo William Ruto. Muthenya wa ira ni arari muthenya wa Saturday ni ari kuria Karatina na ni araigire in Karatina his political base Mr. Gachagua who leads the Democratic Citizen Party araigire atiriri after Ruto disgraced me by hounding me out of the office I'm back to announce that I will succeed him. Thutha wa president ira wekuo ko nyororithia na kujagithiria kiene mbere-ini ya maitho ma arumiriri akwa riu ndenda kumwira wega gitiki wikarire munene ri ni ukwehera no ni ngagiikarira I will succeed him. Riu Rigathi wa Gachagua mutongoria wa kiama kia DCP ni aruga hena mawara marahuthirwo ni mutongoria wa bururi to weaken the mountain. Wa mbere ni kuheo mbeca wa keri ni kurugamia andu aingi kuma Mount Kenya marugame giti gia president wa gatatu ni kuima youth ibande wa kana ni kunyarira atongoria kuhitukira kunyitwo na kunyitwo gwa kiwatho na kunyitwo gutari gwa kiwatho na aregani kwaguo. Rigathi wa Gachagua ni aroria andu a Mount Kenya muikare mwikindu kimwe na mwiyandikithie kwa wingi icio ni ciugo cia bata muno muoye kura kwa wingi ihinda riu ria kinya mukihariria gukaga guthura president uria wekuo 2027 muoye kura na rauga oguo ni wega kugweta atiri ngathiti ni rataririe kaiga atiriri ati Rigathi wa Gachagua ri ni athiite igoti-ini kana ucira wake uri igoti-ini wa kuregana na kuhagurwo gwake kuria riga gutiarumirire watho etiguo niguo handikitwo na gacoka aracoka ira mwena wa Murang'a araugire atiriri he has since challenged his impeachment in court no anyita ni akona cira igoti ni wa kuregana na mutaratara wake wa kuhagurwo araiga atiri you know very well that President Ruto and his allies blocked me from receiving the welcome of my supporters had planned for me no alikana ni mwe wega muno ati President William Ruto na aruna ake ni magiririe nyamukirwo ni arumiriri akwa uria ndabatie hindi ria cokaga Kenya kuma America but come rain or shine yure kana ekie I remain one of the most committed liberators de umwe wandu aria meruteire ngoro na mwire kuhonokio uyu bururi and I must vote him out in 2027 na mwaka wa 2027 ni kumuikia ja I must come back to the people no ginya joke kuri nywandu this is one way ne jeremwe I will hold homecoming tours across Mount Kenya and later expand to other regions to mobilize for my presidential bid. We kamesha mani wetahana ya gucoka na mucie Mount Kenya guothe joke thie kuria kungi giethaga kunyitwo guoko igeria-ini riakwa ria gwetha giti gia president wa bururi wa Kenya. No riri nyarerire andu makewe kura hau ni twoiga hena undu ungi uraumira mwaria wa thirikari etagwo atia Isaac Mwaura haya ni arera aikari a Mount Kenya atiriri mutikehere president mutikehere taigura ramerire ati President Ruto is focused on transforming lives not politicking let us support him and ignore these negativities ucio ni mwaria wa thirikari etagwo Isaac Mwaura arera kirima gikare hari president no atiriri he handu gwenda kuhutia the XDP riu ni Rigathi Gachagua has since aligned with Martha Karua's People Liberation Party and Justin Muturi's DP and other political parties as they craft a way to beat the president in 2027. Riu matirakiruta wira hamwe matinyitanite hamwe riu na Mheshimiwa Karua wa kiama gia PLP na Mheshimiwa Justin Muturi wa kiama kia DP na ciama iria ingi cia kiuteti nigetha mone njira njega ya gukahota President William Ruto. Ningwenda turikie na Mheshimiwa Gachagua tondu ni araugire atiriri
no arathi na mbere na kuhoya muhera kana gucunga muhera mumurekere andu akirima ati tondu mwaka wa 2022 ni ekire mahitia hindi iria amuthinekeririe muthure Ruto arauga ni ahitirie koguo mumurekere mahitia macio ma 2022 tondu niwe warehire president guku kirima-ini arauga ni ahitirie na mumurekere Njoroge. You find it in your heart to forgive. Arauga it was a mistake. Haya, tadi page 10. Page 10 ni hogo thie tondu ndinge gukararia. Page 10 ni horo wegi horo wa title deed. Igoti rinene litagwo Supreme Court rigiri atiriri. He watho iriga kuruta kiga atiriri. Title igikorwo ina mahitia ona ikorwo ikurutitwo na wendi mwega no anyita tiga kuhetwo kana kurutirwo title na wendi mwega in good faith ni invalid. Fegi nyingi ri fegi cinene ri ithiete hathara ya bia tondu cicokete kuneanaga maroni na ikihuthira title yo gacoka ikareganwo nayo riria roni rwekire ati arumire ni ndirona haha fegi gutema milioni magana ndirenda kugweta fegi cina maritwa no ni ithiete hathara nene muno tondu andu ne magire na wara mahuthira kuria kwa migunda Njoroge kamugunda gaku ni gukora bathe waikaranga ugathi ugeka sachie ndukana kore mugunda waku ugithoma Kamau nake Kamau akorwo ni athire fegi na akiwaruni nake neyo no fegi githio na ndibati gweka due diligence no nduga fegi ona iko title ya rutito na njira ire yagiriire no ina mahitia no invalid icio niguo thina kuo no korwo hindi yo fegi mekaga due diligence kwari uguo ucio mundu agicoka agitwara cira agithia kionaga cira tondu ni mendete macira Kamau kwa andu mendete macira. Ministry ya migunda irauga ni irahuthira ciringi bilioni 35 ku digitize maundu ma migunda security records ciothe cia migunda nigetha ati Njoroge na wi haha woya thimu yaku kana wathi computer-ini ni ukuhota kumenya mugunda ni wao na mugunda ucio igana atia na wiku tondu ukwina ukora muingi muno kwa migunda no muno ni fegi iraiywo ti kambuni cia migunda riu ni mundu ni fegi iraiywo agathia koya roni na ke na title fake fake na nini anire fake ni yoire koguo fake ire kora ina maratathi matari undu mangi meteithia ona riu gakorwo no iratathi useless papers koguo niwe gatutiterithia ati ti kambuni cia migunda riu aca kambuni cia migunda ni ciagirire kuma ria manjiri guka ku maundu mao ni manyorokire riu ni fake yo yenyewe ikahenio na sako na cio cimenyerere muno tondu riu aici mekonje guka na title kuya maroni sako sako igethi hathara teno Njoroge ri ndirauga ati ni wega fegi ethi hathara no sako ta imagine tete milioni 200 fegi na shoko ditadito no imagine sako yanyu tete milioni 200 nundu wa kuneana roni na title deed fake mwemenyerera muno title page 25 ni hogo thie page 25 ri muthenya wa Thursday andu a ruriri rwa Githii na atongoria mwena wa Githii ni marathiite gucemania ni marokite gukuthingira wa iregi na ni wega kwamba kumenya ati Githii na Nyamira ikoragwo na andu aikia akura 960 ona matikinyitie 1 million na mathie kuu ri ni tondu riri thutha wa President William Ruto kurwo ni kirimari ni akoretwo akiricalibrate towards Western Kenya and the twin counties of Gusii and Nyamira irithondekaga the Gusii region hoping their number will cushion him in the next context Ruto ni realized atiri Mount Kenya ndiramwenda kana ni time mwehereire akaiga atiriri rekethie mundu ni wiraga mundu ti wa mwena omwe niguo ndugikara na mwena omwe ta ruhiu riu president aronire kuria nona kuria ni gwathuka reke ngerie kuria riu kurachika atiriri mundu mwandiki wa mathabu murutani wa University ya New York tagwo David Monda araiga atiriri Gusii is 1 million votes ntakidi 1 million Gusii could be decisive Ruto no acokio ni kura cia mwana wa Githii niki araiga kuwa tondu niyo yatiriri Ruto knows that 2027 will be a tough sell nigako gikithurano kirito the aim is to split Matiang'i's vote muoroto ni kugayukania kura cia Matiang'i
Nanyita ucio ni mundu uraiga ogwe. No ndena mubunge wetagwo Silvanus Osoro. Iyo raiga gai maneke arakirumia mundu wao. South Mugirango MP Silvanus Osoro ne maoni make dismissed Dr. Matiang'i's candidacy as imaginary. Ate Matiang'i kurugama kana gwiciria ni endetwo kumwe wa Githii nita watia nita meciria. No meciria tu. Nita iroto. Yeah. We nani woroiga? We have nothing to do with non-status like Matiang'i. Yeah. Ni gatheti ta mere ni gatheti iri kwino. Ugithi page 25 uthome hau handikitwo Gusii development billions. Yeah. Hyde could call 2027 calculations. Nake president nake ri hindi ya Githii moka ri dana mera mainuke moko matheri. Kuratika maudere maria matwaritwo mwena ucio ri ni maingi. Riu mwandiki wa rugano rwa rigatiriri yata gutuma andu a Githii magacoka mwena wa Ruto ni undu wa maendeleo. Haya nitucoka hau thutha page 24 nguhendeto cia Gitengera. Gitengera ni kigweka. Na ni wega tuone mbica ino na rugano. Gitengera ni gutire mai Njoroge. Na uhoro uria wi wa ma ni ati mai Gitengera maraga ni undu wa water cartels. Hindi ya President Uhuru wa Kenyatta ri Uhuru ni athire ministry ya mai na thirikari ya county ya Kajiado methe mai kuma kwa Nairobi Water and Sewerage Company na gwikiro ioski cia mai kuria Gitengera. Na ioski icio igikirwo ni cio hahoro na andu amagitaha mai. No mai mathia makahorio. Mai ni kuhorio kana ni gwikwo atia? Ni kuhingwo. Makahingwo. Mahingwo ri makaga kuma niki nigetha endia a mai na marori ri mendie. Taru mai ma cumbi, nona mai mena cumbi. Mutungi uraimaga ciringi 30 twendi nginya 30 kuringana na haria uratwarirwo. Riu he njamba imwe haha yendagie mitungi 55 o muthenya. Na raiga thiaga riri 3 trips. Na arauga ni arahuma. Ona na mbia. Ena mbeca no ni anogaga. Kitengera is a fast growing township famed for its nyama choma and nightlife. It remains crippled by water shortages. Atiriri kama maundu mamweri no kai we no ndugathake ira ndiragereire riri haria Kabuta ndarugama hau kwirorera rwi rwa rwi Murang'a town rukiritie Murang'a town ni Mathioya kana ni Mathioya ni rwi rwa Mathioya ruhwite rukahwa nginya tumaitira turai tukahwa tutingethereria mwana na no ni rwi runene koguo njui ni cianjitie kuhwa reke nyambe tucoke Gitengera koguo mai gutire koguo mai Njoroge ri Gitengera ni no igwa Gitengera ni anyitithanirio na mai ma Nairobi Water mai ma Nairobi Water tutio kuria moimaga no mai moka kioski ici ikoragwo Gitengera ri makahorio ni cartels. Uzi no Gitengera tirowe Gitengera korwo na andu 500 na mafataraga mai ta 30,000 cubic meters of water per day. Mai Gitengera matuikire mahuthiragwo na gwika campaign. Mutongoria wothe arugama Gitengera ugaga uria kurorera andu mai na ni maheni. Mai Gitengera ni marehirwo ni Uhuru. Tondu ni gatheti turamithoma uria yandikite. No cartels cia mai ri nigetha mendie maya macumbi ri maria makahingwo. Ugiri Gitengera kwira andu ngimarendia mai privately na ni mai nginya mena cumbi no wenja bohole ngiga kona mai ma cumbi. To kioski toto twaketwo hindi ya Uhuru ri twa mai ri some were closed and converted into stalls. Draigwa Taruri, the county was to spend 20 million shillings on 8 kiosks yari hodera shilingi milioni 20 gwaka kioski nyanya with water priced at 3 bob per 20 liter jerrycan. Yani mari twatire muthondeke tu tutagwatia to kioski twa mai kana handu ha kwendia mai hana muferethi o mutungi kendio shilingi 3. Only 5 kiosks were built. Anyita no ciakirwo 3. Just 3 operated briefly before drying up by 2022. Residents blame water cartels. Ndigo kwira ni mikora ya mai. Chatene mai gutari Gitengera mai ni marehirwo ni Uhuru. No to kioski tu tuothe tugicenjio tumwe twatwikire stalls. Nigetha andu ame marori andu amendagia mai ri mone gwa gwika atia. Na ro imagine andu 500 Njoroge. Ndothe rori tutwarage mai Gitengera tuture mbia. Ici ni mbeca Njoroge. Ha mbeca nduraigua. Ndiraigua. Wethe rori twendagia mai Gitengera. Ndiraigua thirikari renda wendie mai ciringi cigana? 3 mutungi. Ndungendia ciringi 30 mutungi. Ma thirikari ni to kioski tu twatwikire stalls. Rutha ici marenderio mai ma cumbi ciringi 20 nginya 30. Ndwethe rori utware fresh water. Maria matheru ni 55 mutungi. Andu matingia kama mutungi ciringi 55 ona ona itonga itingihota kwa afford. Me ugwika tena ni urenda mai. Neto tuhinyiriria thirikari cokie kioski icio ciari ciku ithondekwo maco menderia mundu mutungi ciringi 3. Cio tugukihinga water cartels.
eno gutira andu aruta makatero aya ciacokio Njoroge ri tugukihinga mai mau kai marima maitu ma mai kai tonjaga niki tonjaga twendie rori ci tugurite cia kwendia mai kare ciake kama utata di page 27 eno yo na estate inge icige cia Nairobi mai ni magaga deliberate magathi makahingwo nigetha mugure uri waigua ndaka-ini ihwite ndaka-ini damu uri waigua ihwite uri waigua Sasimu damu ndiri mai how come mĩciĩ nĩ yagaga mai mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere nĩ ũrĩa mareka Kamau twĩna maĩ maingĩ mũno tũhetwo nĩ Ngai makoragwo iria rĩtagwo Indian Ocean nĩ kũ-desalinate mara-desalinate kũ-desalinate nĩ ta rĩrĩ mũgathondeka mũbaibũ mwega mũno wa maĩ kuma Mombatha mũkaũtheria maĩ mau ũtitiagĩrĩire kwaga maĩ eke ngwĩre technology solution ĩmwe ya kũnina mathĩna maya rĩ nĩ kũnina cartels ici cartels tondũ hatirĩ handũ hatarĩ tiga haha rũcinĩ hatarĩ but we must also think ahead ona mwathink murehe mai taru no mugucie kumona na Naivasha no as long as kuna makatero mai mawe matoka na muferethi ucio muferethi no ri sabotage rugama page there ndanyita kama uthe rugama page 47 ni guhende to cie haria kona-ini Nairobi ri tene yakoragio ni irafu na irafu cia koragwo ku theinie ta gikiro na gitagwo ha gitagwo Florida no kana gitagwo F2 na ni kiahingirwo kuratika atiri Kamau running a night club says hospitality businessman John Kimani has become unsustainable due to high alcohol taxes, licensing hurdles, and unofficial costs. Rukira Nairobi kwagire life na the Alua head yetagwo the yetagwo riri mwe kwa life yetagwo Florida 2000 NF2 kwa Simas kwa Simba Saloon iria ciatumaga andu mathie kuo gukena kuria gatumaga ateti andu marenda kuhura biacara andikia mohoro magacamania riu andu mathire riri bypass riri maimira Nairobi marutire they are driven out by high operation cost insecurity and changing tastes riu andu mathia hakuhi na kwao twathire bypass he kindu kingi kirendwo muno thiko ici kiretwo riri restaurants cafes bistros taduria kigo bistro kimina gati bistro ni ta ino iharia riri ndikane nguhurwo ndamigweta bistro ni ndiramiona haria and lounges haria ugithie brewery he bistro wajira ndore bistro ni kugatia bistro ni kugatia tondu no handu ha kurira kana kunyuira kana kindu bistro he ho nene muno ndiramiona handu Thika Road bistro ni kugatia restaurant or cafe that typically serve simple affordable meals and drinks the word comes from French Asha neyo tio ira Thika Road dihano ugo tondu haha is a small casual no ira ya bistro ira it's not small and casual it's a small casual restaurant or cafe that typically serves simple affordable meals and drinks mwasi matkana Martin Waro matiru magigo keheta small bagigwa urubono kogo bistro ni kindu kinene ati andu deta small Njoroge ni retaririo meaning ya bistro ni ke dakora is a small casual restaurant or cafe that typically serves simple affordable meals and drinks no na tonya mutoro ngekora hari ikinu kauneka bistro hai kogo wago hete wira waku munene bistro rito rya kuti bistro rya giro kori kindu kingi rukura tikatirere ru andu ingi matira kenyo kirafu kina du besi cio people want to eat well yes andu marie wega relax mahoreire and talk na makaria it is not just getting drunk anymore no na taste nisha jetie kogo gokota guthondeka andu handu magioka maigue cool music hena irio njega he handu Kamau na Njoroge magikara thi marie maundu mao batekunegenerwo inene ona tariri Thousand Resort ya Town hare hakaraja handu utekunegenerwo dudu icio na handu kuria twirio twega na mwaraniri na andu aria mucemanirie nao ona taste ni icenjetie kuria kindu kiretwo deliveries ona kureherwo ni ukihurira ndego Salividi kurehere gachoma arafu he kindu kikiretwo locals. The once vibrant CBD has lost its allure. Ruado matiukaga tauni theinie. With insecurity and poor infrastructure, driving Nairobians to safer suburban hotspots. Nĩ tondu wa wagi wa ugitiri woka na ngari yaku nĩ irio icio nĩ muhurirwo haya barabara cia Nairobi we nĩ muonaga ũrĩa ciahania nĩ ciathũkire rĩu andũ a Nairobi rĩ mathiaga suburban hotspots kama Kayole, Kino, Kawangware, Kiambu, one
Ndoigwo maraiga atia taruo raiga atiriri. Bypass twatwarire andu kou. I would rather watch football at a restaurant near home. Kabariri nyone mubira hakuhe na mucie. Etagwo riri. Etagwo local minimum staggering distance MSD. Dogo gitogoka kundu kuraihu. Reke tucokere haha. Now, but the decline of club culture has had casualties. Kuri andu maraumia muno. Wa mbere ni mundu gwitwo muini. Na muini musicians, DJ, bouncer na vendors. Acio ni marahutio muno tondu vendors ri ti andu aria moka ringi makendagia sausage. Ntaru Tom Mutua endagia sausage. No Njoroge aini ni marihagwo wega muno. Aini? Ni. Guthi koina kirafu. Tuthie page ya mwisho heno horo mwega. Koina kirafu ini marihagwo wega au no na mwini no ine Friday, aine Saturday, na ine Sunday. Majagia Wednesday. Na aine irafu igire kana ithatu gwo tuko umwe. Wakora mundu cio utuko umwe wa Friday ri athiete kundu gutatu ri sawa. He mwiritu witu witagwo ndiramwita witu to ni mu Kenya etagwo Paris Jepchirchir no rahotire ihenya ria marathon na arahe Kenya mugathe wa keri wa dhahabu mahenya ni marathi na mbere kuria metagwo World Athletic Championship mane mahenya mathi othe ni magucaria njorua ya thi thini wa mahenya na mekuria Tokyo Japan nikuo marathi na mbere mugathe ucio ngituragwo ni ihenya ria mita 10,000 ria airetu na turacirirwo ni Beatrice Chebet ria arume muthenya wa ira ndireroragira ni turahotirwo ni njamba ya kuma Faranja etagwo Grace. Thank you. Kato kinyie hau gatheti ya Daily Nation nigetha tuge hinda na gatheti ino ingi ya gikadi etagwo The Standard. Na no nyende kuria andu aria moyaga tu video magekira TikTok no wega muka kira mukagone gatheti tuguthomaga ni gatheti iriku na ni ya mweri cigana he bata muno na utanoya hau urenda kuigua ri kana hau urenda haiguo ri ukaheana ndeto cikumete nako Neguo ndeto cikumete nako nigetha we kauro ya karengereri kau ka sekondi 10 ri utwire kuria ndeto cio cikumete nigetha Kamau uge uri oiga kana Njoroge auge uri oiga ucoke wikire uge ni gatheti iriku tuguthomaga ni page cigana na ni gatheti ya muthenya uriku twi hamwe ndanyita yeah point noted Njoroge ni turikie na gatheti ya The Standard na mundu gwitwa Maina Plana arajira ngugithia muno ni arerorera nirageithika ni shabiki wa Arsenal njona na weekend njega cio ni shabiki wa Arsenal na ni mundu twiroragira mubira nake mundu gwitwa Maina Urban Planner my friend salimika na usalimie marafiki zetu wa huko upande huo. The housing bribe. Gatheti ya The Standard iratwira ati President William Ruto arahuthira nyumba ici irakwo cia affordable kana cia thogora wa thi kwihakanirira kuri a Kenya nigetha kindiki gete mahoro uke wari nitobe tuhene context igiri kwina hindi president eriga gwita kwira athaki Harambee Stars ona mwahota ni ngamuhe nyumba ya 2 bedroom or na eriga upgrade to 3 bedroom aikoro ni mukahota gigucanio ingi matiakihotire no rikura gitika atirika gutari watho wa kugitira nyumba icio ingi heanwo undu ucio ngi ni areri arimu atiriri arimu ni ndenda kumwirara gicunje kia 20 kia nyumba ciothe cia gwakwo ni thirikari 20% of all the affordable housing ni ngumwirira arimu marathiete kumuona kuri muthenya wa Friday anene na arugamiriri yao na timahitia guthie kuona president wa bururi by the way okay niwe president wa bururi wa Kenya na commander in chief koguo guthie kumuona mumutware mathina manyu timahitia riu ni marakiri kuona mutongoria wa bururi na marashira muno na ndionire arimu Njoroge ri ungifuata maundu ma arimu ri maundu maku no mathie wega arimu ni ugi ndakemba kumakatiriri nona kuma thukuru yothe ya private ginya public kuma na thari ginya iguru mundu wita mwalimu ni andu igana 900 ni andu makira riu ri mwalimu arekire oguo gucokia aria ngukwiraga mwalimu araugira mau mothe watwira ri ni tukare haria tusaine tuikare haria thi tuike atia tusaine twandikanire kurandikanirwo kirore kirekirwo ati arimu ni mekuheo 20% ya nyumba icio cia raithi o hari nyumba igana rimwe
Arimũ marĩ neagwo nyũmba kĩbaũ. Na gĩkũyũ kĩhũthũ harĩ nyũmba 10 igĩrĩ nĩ cia mwarimũ. Harĩ gĩkũyũ kĩhũtha hũthũ makĩria getha mũndũ anyite. Wona nyũmba 5 kamenya ĩmwe nĩ ya mwari. Mũndũ ũmwe thũ ya arimũ rĩ. Aranegena. Arauga hapana mwarimu page 4. Mwarimu maheo nyũmba ũguo nĩkĩ? President aramacokeria aramera atĩrĩrĩ. Kwa mweri rĩ, ndĩ harĩa page 4. Arimũ marutaga ciringi milioni 900 cia nyũmba o mweri. Njoroge. So they deserve a sizable portion. Mũndũ ũngĩ nake arauga atĩrĩrĩ, president nĩ ũreka campaign no horo wa nyũmba, nĩ ũreyaka naguo. Mũndũ ũmwe ũthũrimaga siasa cia Kenya tago Dismas Mukua notes that it would be naive not to expect President Ruto to use the program as a campaign tool. Githe daraka nyũmba tũticionete. Ndakũrire mũthenya ũngĩ harĩa makeji hatirĩ nyũmba. Angĩkĩaga kuga nĩ irakwo rĩ. No kuga no kũmugĩra. Watho ũraiga atĩa? Watho tarĩ ũngĩthiĩ harĩa boma yangu rĩ, nyamũ ĩrĩa thirikari ĩhũthagĩra ya kuona ya gwĩkatĩmbia ĩrĩa atĩ mũndũ wothe ũkinyĩtie mĩaka 18 ena right ya kũgĩa nyũmba na no nginya akorwo arejecete. No rĩu harĩa ndona ha mwarimũ araingĩrĩra kumbe watho nĩ ũretĩkĩria mwarimũ gwĩka ũguo kana ũguo arerĩirwo rĩ. To qualify for allocation, one must have contributed at least 12.5% of the value of the preferred house. Mwarimũ nĩ akoretwo akĩrengwo ĩtiguo kono akorwo akinyĩtie kĩ iyo ya the law further states that allocation is conducted through a lottery system run by the State Department for Housing and Urban Development. Okay. President weri raya no yagĩrwo tarĩ ballot. Nĩ gũcoka anengere na arimũ nĩ mekũnengerwo nyũmba 20% icio nĩ mekũneo na borithi ona no mekũneo. Tondũ andũ acio nĩ megũkorwo marĩ mabarothi ega mũno akuonania atĩrĩrĩ police kana mĩtaratara ya President William Ruto nĩ ĩraruta wĩra. Rĩrĩa tuona borithi nĩ maheo nyũmba, rĩrĩa tuona arimũ nĩ maheo nyũmba nĩ ngathĩti ĩroiga, ũndũ ũcio acio nĩ megũkorwo me mabarothi ma atĩ mũndũ mwandĩke nĩ araheo nyũmba. But no watho nĩ ũraregana na ũguo tondũ watho ũraiga atĩrĩrĩ, the law makes no provision for reserving a specific quota of houses for certain professions or groups. Instead, all Kenyans are expected to compete on equal footing through the lottery system. Na rĩu nĩkĩo president nĩkĩo acio mararumia president makaiga atĩrĩ president nĩ ma he mũndũ era president atĩrĩrĩ, we president ndũgetĩkĩre kwaga kwĩgathĩrĩria na kwĩyaka na gwaka nyũmba ĩtiguo. No nake mũndũ ũngĩ akamwĩra atĩrĩrĩ, president waka nyũmba ici rĩ, noguo mũtaratara ũcio waciheana rĩ, nĩ ũkũroka andũ arĩa to a Kenya tondũ yagĩrĩire gũkorwo atĩ mũndũ wothe nĩ ara expect a compete on equal footing. No tikerwo atĩrĩrĩ atĩ ana nĩ maigĩrwo nĩ matengerwo. President oiga harĩ nyũmba 10 igĩrĩ nĩ cia arimũ. Page 6 Njoroge rĩ, bodaboda atwarithia a nduthi nĩ mekũtwarwo training. Mũndũ wothe ũtwarithagia nduthi nĩ ekũandago fresh training nĩgetha tuingate mĩkora ĩrĩa ĩiyũrĩte sector-inĩ ĩno ya nduthi. Nduthi nĩ njega mũno na nduthi nĩ ciandĩkĩte andũ aingĩ. No nduthi nĩ cingĩrĩtwo nĩ andũ matarĩ ega. Amwe matithomeire gũtwarithia nduthi na angĩ marahũthĩra nduthi gwĩka naĩ. Rĩu rĩ hena mogarũrũku marendekithio megwĩkwo kũrĩa kwa nduthi. Wa mbere no nginya mũkorwo na stage. Mumĩtaga atĩa nĩ gĩthugu kana nĩ irima harĩa nduthi tuoyagĩra. Makuagĩra irima. Ndiũĩ marĩtaga atĩ kana nĩ gĩthugu kana nĩ irima. Na irima rĩu rĩkorwo na chairman. Chairman wa nduthi icio nĩ rĩkorwo responsible and accountable. For example, nduthi yonekana gũkũnja ĩna thĩna rĩ, yarorwo yumĩte irima rĩna rĩ na nĩ yacakona rĩ, chairman wao rĩ nĩwe ũrĩũragio ciũria. Ndanyita. Aya andũ a nduthi nĩ megũkorwo na uniform. Nona ta ũrĩa matatũ ciahirwo uniform. Ta rĩu tuge nduthi ya irima rĩa Koja. For example Koja. Hakorwo mwe nduthi cigana nduthi 50 mũkorwo na chairman. Mũcoka nĩ mũgũkorwo na uniform na nĩ mũgũkorwo na nduthi cianyu ireheagwo namba kũringana na county. Ta rĩu ngorĩ Kiambu gwitũ nĩ ĩrĩkorwo na 022. One. Tuyamwe. Haya, mũtwarithia ũyũ wa nduthi rĩ atanaheo marũa ma gũtwarithia nduthi must present a valid bodaboda license, a certificate of good conduct, insurance cover, 2 helmets nĩgetha etĩkĩrio gũkorwo agĩkuĩra irima fulani. Tarĩkorwo atĩrĩrĩ, this will make it easy to track the motorcycle and its owner even if it is used to commit a crime in Mombasa. It will be easy to identify that it is from Nairobi. Tondũ ĩrĩa njagĩrĩrio na rĩrĩ 47
ukamenya yo ni ya kogo yo Nairobi riu thina ni riri taru ngikora na nduthi iko na nduthi Nairobi ire ya 47 ire ni gwetikirio guthie county ingi kio ni kio kiria kiuria kingi wenderia mundu wi Kiambu 47 guthi 22 ri ni gucenjia namba goci ore munyaga namba plate yaku ugatigwo nayo no ndiona tene ngari cia heo namba no guo unajua mafurima na mageni umenyaga ngari ni ya mwana ewe nonaga ngari kumenya yo namba ngari yo ne ya Meru iyo namba ngari yo ne ya Githii uguo na ngagukwenda uguo we tane tuthi page 7 hare ya kiandai murataguo Joyfrey Ruko ne araria Joyfrey Ruko andu ingi ni maramumenyire tondu arari MP no arari mubunge wa kurwitwa Mbeere North kuria riu kwena githurano kiria gigakorwo mweri 27 mweri wa 11 muthi uyu sorry Mheshimiwa Joyfrey Ruko niwe waziri wa uruti wira wa muingi uguo niguo ndagotheria nigetha mundu akarigwa atiriri twakiuga Ruko na Mbeere North tinamuhe context Ruko aria ri ngatheti iraugire atia ngatheti iraiga atiriri Ruko aria headline iyo ri ya ngatheti hana atia na ni thutha wa waziri Ruko kwaria iriga ati ni muthamaki utari na jeshi utari na mbiraru ni muthamaki uriku utari na mbuto araiga ni Gachagua tondu araiga Gachagua ri araiga atiriri he criticized Gachagua's DCP for withdrawing from the contest tondu wa mbere Ruko ni marendaga Gachagua kiama kia DCP kirugamie mundu kuria mwena wa Mbeere North na mundu gwitwo Ruko arera Gachagua atiriri if you are a man enough politically aikoro ni wetikitie kiutetire why didn't you field a candidate in Mbeere North ni kuria kuritio thina mbere he calls himself a kingpin but brings no one to the field that's not leadership, it is fear taura Ruko araiga atiri nyandikite ndigwitigira gutaura araiga atiriri aikoro areita niwe mutongoria wa Kirimari tondu niyo kingpin ri na ndanarehe mundu kurugama ri then ndungiuga ati ucio ni utongoria ucio ni guoya kiama kia DCP na kiama kia Jubilee icio ciaritire na mundu kuria Mbeere North Mbeere North andu aria mararugama ni atatu hena Leonard Muriuki wa kiama kia UDA hena Newton Karish wa kiama kia DP no ni aranyitwo mbaru ni Gachagua na hena Danny Boy wa chama cha Kazi na hidia andu mareheririe hidia kiama kia DCP kirege gitikurugamia mundu ri ni kuragire kindu kiretwo realignment Ruko andu majiri gwibanga Ruko ne aratwira atiriri wa Githii ni aratukania mundu gwitwo Ruko twimenyerere kindu kiretwo slogans and empty politics nona uge twiho slogans stari na kindu irarehe muciemenyerere muno slogan icio muraigua itare umithio andu mehorere mararacia kanua gatheri na kuragituka atiriri nona Muriuki Leonard Muriuki wake make UDA ri has emerged as a UDA front runner after 7 rivals dropped out to back him aina andu mugwanja marenda gitikiu na tiriti wa UDA aria marehereire maramo support riu Leonard Muriuki wa UDA aroneka niwe wi mbere assembly speaker kana speaker wa county ya Embu etagwo Josiah Thiriko Kariuki Mate na mubunge wa tene gwitwo Muriuki Njagagu ari mara support Muriuki their support for Muriuki underscores a strategy to consolidate UDA dominance UDA ni renda guthie na mbere na gukorwo dominate kuria mwena wa Embu nona Karish Newton Karish ni athite na mbere na ku receive backing kuma gwe Gachagua na arata Gachagua ta mundu gwitwo Justin Muturi na Lenny Kivuti aria hena undu mareciriria kana marehaririria uhoro wa githurano gya 2027 tuthie page 19 turekie na gatheti ino na mbeca itiratumwo muno kuma Ruraya ndiramenya niki andu a Ruraya mutaratuikiria bia ni hageretie gutaririo ni tuonete in fact ona andu ni maroiga mbeca itirauma US mbeca itirauma UK mutiratuma indo na muratwirorera muigue mbeca itirauma Saudi Arabia mbeca itirauma Dubai page 19 andu aitu aria mwi Ruraya ni muturekereria mutiratutumira mbeca kumbe niki Kamau mundu gwitwo Donald Trump ni arongereire igoti ria mbeca iria ciothe itumagwo mabũrũri ma nanja na 1% tax 1% o mbeca watuma thirikari yako ekarenga ciringi imwe hari igana tariu ungitumirwo 10,000 ri 1% ya 10,000 niki 1% ya 10,000 hari igana 10,000 ndauga 10,000 cia Kenya ri anga ni ciringi igana 1% niki ya 10,000 ni ciringi igana
Koguo igana kiribia nini ona makiraga gututumira. Taigwe tadikiri kurachika atiriri. While smaller than just 1% fall, kurachika atiriri. The trend that economists directly link to an intensified immigration crackdown and a new remittance tax enacted under President Donald Trump. Ne matotomire bia igana rimwe ni nini. Siriki igana rimwe ni cianyiha agikoro. Dukura gitukatiriri last month ri mweri wa mugwanja mweri wa August gutotomeirwo 55.2 billion iria ciari nini ukirigithania na 55 billion cia 25. Joroga igua. You know, for Kenya, remittances is more than just pocket money. We andu aria merora ni masustainaga bururi wa Kenya na njira nene muno. It's a macroeconomic pillar. Yes, kindu kinene. Mbeca icio mutumaga guko mumenya ni tunyitagirira muno. Oguo mutotumire bia mutikegwatie. No kuratuika some are moving savings out of the United States amid fears of instability. America no yajia guthingitha. Directly reducing the pool of money available for regular family support. Umenya ni nyumu tu supportaga guko nyumu America nyumu diaspora. Mbeca iria mutumaga ni citeithagia muno. Nikiragwa millions of families are squeezed now. Tareure tumwetheirwo mawira andu ndionire president atumite makiria mandu 400 makaruta wira ruraya. Mutitumetwo ku muria bia icio muria ika. Mwari wa mucara ni mututumire na guku. Nikio watumirwo ruraya. Muciari ni etereire bia. Your brother, your sister, andu wanyu ni metereire mbeca. Inyo mwe ruraya. Twendirie migunda tukendia ng'ombe. Tugikomba runi nigetha muthi ruraya. Taigwe kamau. Mutige kwigwate ati 1% iyo. Taigwe kamau. The fear among Kenyan families guoyo ria twena guo guku is that the decline is a direct consequence of a more hostile environment for immigrants in the United States. Na dina nyita riu hau ne do. No family ria gatiriri riu tarikira kiratuma mbeca ciege gukari ni tondu nginya rira ria kuri America ria kuruta wira na ria guikara ku ni rithukite muno. Riu menye nginya ni maretigira twehere America aria me United Kingdom kuhana uguo enywe mwe kuria Imarati za Kiarabu kuhana uguo enywe mwe Canada mutiratutumira mbeca twendirie ng'ombe nigetha muthi ruraya tukendia mugunda muthie ruraya tukimuthomithia nigetha muthie ruraya mucoke muriganirwo ni ithui tabikiriria many Kenyan homes depend on these inflows. Mbeca icio nicio ndirauga twetereire we twagutwarire ruraya twehotorire tugikahara tukendia broti tukendia mugunda tukendia ng'ombe citu tukendia mburi tugikomba sako tugika maundu maingi nigetha tugutware ruraya tugiguthomithia na thina muingi muno uthie ruraya ni wariganirwo ni ithue mutiratutumira mbeca andu aria mwe ruraya niguo guku tuthinikire tweimire ni undu wanyu twenyitirie muthiori na we wi ruraya na kwanyu thaa ici gutire kanyamu kangiriyo inywe mwe ruraya mutume bia ni twetereire mbeca turenda bia pesa muririkane kuria mumite mucokie maitho na thutha muone aciari aria mwatigire muone brothers mwatigire sisters mwatigire aunties andu anyu mwatigire mena thina taigua the new US reality twatwara gwa ruraya utonge wiika but thikiriria the new US reality tataura nidahona the new US reality suggests that even those with jobs may soon find it harder and more expensive to support their families back home. Ati America ni kurarituha muno ona mundu we wira ri ni ekurituhirwo ni muturire wa kou ona ge kindu agituma mucii no ni twakiona ni 1% kai nake president warakenda kugia andu acio niki no enio mamuthurire no meragu atiriri 1% ijoroge twarie mari 1% ya Greek committee ona ni ciringi 100 basi ndukindomera 900 ma Greek enda na 900 ukiruta 100 riu ni matutumire mbeca America kwi bia America, United Kingdom, Canada, Germany, Belgium koja dionie Belgium twekuo muno Japan, Saudi Arabia andu amena bia mbeca iria ciruraya ni nyingi muno mundu aririkane hari imete uririkane kwirutira kuria twerutire nigetha uthi ruraya the back page tutigicokere cia Chirchir no racideire Kenya mugathe wa keri wa thahabu umuthi ri ni ndu wa mundu kwenda kumenya niki kirathi na mbere ri ni gukorwo na marathon ya arume final ya marathon ya arume ni gukorwo 1:30 am iguthaka kegutengera gwa umuthi utuko hihi today
ni umuthitha kana imo muthi tuko mathaa maitu nigukwira andu mathaa tondu mathaa ma Japan ni moru ta maitu Japan ye mbere muno kono korwo ni gukwira ni gwira mwiro ni thacigana na kwina final ege ya riri ya ihenya tura expect gucinda Mugathi na ni ihenya ria 3000 meters steeplechase no na 3000 steeplechase ni kurugangerwa na mai riu ni twikaga wega hope ni tugucokereria kiheo gitu kana Mugathi witu wa thahabu orikane mundu etagwo Ezekiel Kemboi ucio ni arikana ake dance karibu karaka Emily Chepchumba ndo hope to no akaririkana ndakaririkana mundu wandumira message uria wi kuria USA etagwo Kigunyo ajira kamundu karakare ni tumutumagira mbeca but you are not trustworthy ithwe andu aria me America me US ajira ndikarakare ni matumaga mbeca no inyu mutumagiro mbeca mutire ehokeku mutingihokerwo no mbeca ni itumagwo koguo no muragitumiro mbeca no mutingi andu anyu aria me US marauga you are not trustworthy haya nito kumerera uguo mundu ne gutumiro mbeca ni muru wa nyina amwakithiria nyumba akaria amugurira mugunda ndekugura amwikira kaundu mucie ndegwika kaundu kau koguo bia ciekuo inyu ni nyu mutangihokerwo bia icio niyo message iria yoima kuria America na ni wadumira message umenya no guthoma marathon ya thira ntwahotwo ni kada ya kuma Tanzania niko guri gutengeragwo mathaa maitu ma rucini da mugwanja na nuthu cia bururi wa Japan twahotwo tumeshindwa na mtu wa Tanzania hatiri wena no ri tuli turakehotire tukihopa steeplechase umuthiri tugugika kaundu Thengio muno nie ngicokereria itha riri ringi tukorwo na andu Farmhold Ventures Limited wajikwa Kariuki na Naomi Kife tukiaria uhoro wa wendia wa migunda na ni turacokereria na mundu gwitwo Jane Kiruthi ni mutarani tukirwa maundu megie uhoro wa kuongerereka kwa ciiko cia andu kwiruta muoyo niki kiracungiriria andu kwiruta muoyo kukwa nyino nyende kuigwa twandikire ndumiriri namba ya SMS ni 22488 nithugeria gucaria kihonia nigetha tutige kuona mundu kamau agithi kuya mukwa kana agithi kwigwithia taruhe mundu teriru aregwithirie haria barabara-ini ya Thika Road terapakire ngari yake aregwithia bara na ngema kaiga okire na nduthi angema kaiga okire na ngari igacoka kaigwa ange ni ndawa kwe mandikite message ni mekwiyuraga umuthi ni ngoda tugerie kwaraniria tugerie gucaria kihonia mundu angikura ni ekwiyuraga ri ungimwira ate ndukeyurage umuthi don't do it today yurage ri rucio okay naguo rucio ithi ndagakiona oke na ukajuria kiuria kiu hindemo duka huthire kiria iria twehuthagirwo ya ciari itu hinde itu ngiathire kwira mamu anyu ni ukwita weragwo uthi weka mukwa kamburi uthi wecurie ati thiku ici mundu akwira ni akwiraga ndukamwire yurage aca muthaithe na mungihota mwaranirie no muthikiririe some of them just need to be told it's gonna be okay tomorrow sawa